ceceni ya Inooro TV. Jakie tawa. Good. Ndio tuliona kuingira wakati ya corona. By the way. Ona haya nukuona. Kwa natia. Nukuona geremo kwa batahau. Nititikire hiyo wewe. Na wewe ngira Kevin my director mena karaja wa mekia triri. Matikare ke tugame muno. Mareke tuthiage ukahora ai. Mutigato. Ka to miaka na irathi. Nukuona geremo kwa bataha uri CDM wagoire. Yes, kwa kero atia. Gutira kauru. Na ngera tukaiga Ngai ni mwega. Hinde ciothe. Ngai ni mwega. Mundu ni wocenjagia. Akiriguo. God is good all the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Asante sana. Muroreri witũ harĩa hothe arĩ amũkĩre ngeithi rũcinĩ rwega nĩ mũthenya wa gatatu mweri 23 mweri wa gatatu mwaka wa 2022 nĩguo Wednesday koguo ikototia wiki imwe mweri wa gatatu oinekirire na kama wendo no metereire mbura tondu ni kuniaru na ni kũmũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ndĩrona ta kũngĩthiĩ mweri ũgĩgũtaurĩte rĩ tandũ rĩu megũkorwo makĩhoya irio mahinda mothe njugaga nĩ ma Ngai mariũa nĩ ma Ngai ona mambura nĩ ma Ngai na Ngai ndangĩgĩtĩkĩra tũhũte. Haya he mũndũ ũroria atĩrĩ nĩ mũteti wega tũgũkũ bũrũri-inĩ ũrarora naku we namwona Martha Karũa which way for Karũa and Speaker Muturi aroria atĩrĩrĩ to tũrona arĩa angĩ rĩ tũrona arĩa angĩ marathiĩ ngwatanĩro-inĩ rĩ we Martha Karũa rĩ na we JB Muturi rĩ mũrorete kũ Karũa ekĩrĩtwo araugire don't trash me mutikadengerie tiga ikoheka ona kuona katuni tiga ikoheka murahika mureke njike maundu makwa pole pole guthio kuria ngwenda na guthie uria ngwenda koguo ndakaheko undu ngirari nenda-inĩ ira na nĩ ũrarĩrĩrio mũno nenda-inĩ rĩ nĩ ũhoro wa Mama Ngina Kenyatta. Mama Ngina Kenyatta kama ure nĩ araingĩrire ndeto-inĩ ya rĩrĩ yole gukoretwo ni araririe uhoro wigie irumi kwatika kwa demokrato makiruma atongoria na araiga atiriri Kamau ungena mundu uraruma nari timurere ki wega timurere wega ucio no na ne kenaneri kirumanaga ni maito wa bururi Mama Ngina Kenyatta ararire aria mararuma na atiriri thina no ko umite haria wikite haria kurerwo aya no ndumari kumagikirigo gatheti-ini gatheti cina ndeto njaga cikũngenia mũno tarĩu gatheti ya Daily Nation nĩ ĩrauga ambunge in Madras nĩ ndikuga kana ihenya igũrũ no meihenyainĩ rĩterĩega rĩao rĩa kũgeria kwĩgitĩra macenjie matho merĩ matatũ mana ma ithurano kaira tũthiĩte ithurano tondũ ta rĩu rĩ twatigia mĩeri ĩna tũthurane ambunge nĩ marenda gũcenjia watho wa gũtigĩra atĩ maumĩrĩra ma gĩthurano no marehwo na manyitĩtwo na moko nĩ mũndũ na mũno matũra marĩa matarĩ na network ya gĩkĩro kĩa 3G ati no kũritũhe thĩinĩ wa polling stations 11,000 gũtũma result icio Bomas of Kenya itikumamĩrĩra mokaga rĩu agent wa IBC kũrĩa rĩ kana mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano rĩ no andĩke fomu na arehe maumĩrĩra macio no gwekirwo atĩa kũ icio 11 gwekirwo atĩa matwĩre nĩ kũrehwo marehirwo o ũguo no nĩ gwathirwo igoti-inĩ nĩ arĩa mareganire na maumĩrĩra makiuga watho nĩ
wagirite maratathi mareho physical wathoroiga moimira matumona ke na thimu riu maya marehirwo na maratathi ri watho ni waunirwo ni matumire githurano gikanjwo makire gya president riu marenda undu ucio wikirwo watho-ini tondu ndwekiritwo undu ucio marenda wikirwo watho-ini ni riri mundu atikirio kuhuthira nickname yake kana ritwa riri andu mamunanagia nari na mamuwe muno taru kone nie ri no njuge njitwo gavana wa Gogoyo kana kabisa aya kana wito inua aya riu ri metekerio kuhuthira nicknames ciao ai haria ukandika maritwa maku John Njoroge Githinji Bernard Kamau Kang'ethe maritwa maria mundu etagwo nimo aya undu ucio ungi ndi ati mundu uyu wina cira wa gite kia MCA ri cira wake ri bakuregana na moimira ma gite kia MCA ri cira ucio ndukana kire High Court so High Court tigoro wa tuthiage Njoroge cira wa ODI kino Supreme Court ndego kira Kiambu wakinya Kiambu ndukana kire hau ugathiragira Kiambu nginya ucoketie cira riko ndukira hau iko ni cira wa MCA wacokia cira riko cira ucio thire igoti riko Court of Appeal icon tarune MP ri agithi High Court athie kana nituge athie High Court athie Court of Appeal icokerie Supreme no ru ya MCA ri ukwambiriria jaji munina nini uthi jaji munina nini urekirie jaji wa High Court ukira hau na die damenya ura mafugoti makwa mabangitwo no ndirona appeal iguru wa High Court High Court ni on nini Court of Appeal then Supreme haya riu cira MCA tukaninagira High Court the standard iratura mufango kana micoro iria iri na Deputy President William Ruto nigetha wona andu mathi nomination kana kura cia wamuranire no riu moiguana ari amwe marerirwo atiriri twaingira kururira twaingira thirikari ni tugakuhe wira twaingira ni tugakuhe wira niguo marerirwo tiga kurugama eka campaign twaingira tugakuhe teithiriria no ni teithiriria uyu ungi ni teithiriria watono wa ucoka na wikage campaign national cia president nigetha twaingira to tutire nama mundu ina manu ni tugakuhe kurerwo kutikwa haya Raila Odinga ni aratora campaign cia kuria Rift Valley kuratuika atiriri ni egukorwo agithie kuria backyard ya his rival main rival acoke athie kuria western kana ruguru rwa bururi undu ucio kiwikirirwo ngatheti-ini ni ati Equity fegi ya Equity irathondekire faida ya ciringi imwe ciringi bilioni 40 profit faida 40 billion shillings profit kuna covid na riri na tiri hadhara marathire onake na murata witu Mwangi ni agukia kindu muhuko Mwangi ni murata ucio wa Equity Mwangi wa Equity ni agukia kindu muhuko kindu kiega kuringana na ngatheti yandikite milioni cigana 485 ni cia Nation hadikitwo tia 495 million shillings is the amount of money Mr. Kamau the bank's chief executive officer James Mwangi Mr. Kamau you are listening will earn in dividends from the stellar results. Haya ndu ogwo CEO wa fegi no gwitwo Mwangi etagwo James Mwangi atongoria kambuni nake ya Equity Bank yathondeka mbeca nyingi ogwo 40 billion ri eguthikirwo kamanjika ya ciringi milioni 400 Kamau ucoka ongerera ingi 90 ucoka ongerera ingi 5 ni atuheici 5 kamari hagwega atia ugitongoria kambuni ithondeke mbeca ri ni kanya muthukagirwo ikondo 495 million ni cia kwirothe ni cia mwaka umwe hau atiri mushahara ni dividends pesa membesa ona isi iguru tiana isi 490 isi gano titio ndauga tu ona ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkĩgathĩrĩria Equity haya mwena hũ umuthi ndina mundu gwitwo Kamau wa Dhahabu Land Limited umuthi na umemerekia murihira na niko kwihera twarikia kumuna ngatheti ri twambete nderio mugunda ni Kamau ndagika 30 acoke mwana na Teddy Muturi ni mugukomukiria nake maundu megie uhoro wake uteti wa ku Nairobi na ni ukwira uhoro wa njamba njithe muno ku Nairobi na ni ukwira uria Nairobi
lobbying no ari kana kora tikete most of these people are crowds for hire kira no murie ni oyo horo wa riri ni oyo horo wa mobilization no horo wa lobbying no horo wa door to door campaigns nego muria Kimuri leo Kimuri kuna Irene Njoroge na Dr. E Mwai yeah wako na mambo mingi sana wanaongea nego thegio no wagethio ni Mr. Jagon ndagethika muno mwalimu Jagon leo kuri akagira kadara yes Jagon yarauga atiri mugeithika rucina mutidia wega na ngai amurathime na mugitire mundu ngi wangeithia na ndirigite kwena thimo yake ri ni mundu gwitwo Wambugu Nyamu Wambugu Nyamu ni ukumuona ni wa kuria Nyeri arenda ate muthuri ucio na mundu wa biashara aiga atiriri ndirigite guka gaikarira ha Wambugu Nyamu niko kwa list ya andu aria utetete mwako na ningi na ni horo wote ti bado no tumete tukoro na gathina kidogo tondu tutirega kwaririria te tondu nimenda kumenya andu aria mararuga manigetha magathi guikia kura na njira ria yagirire riu andu angi ameka maru mangi ni marona ta matigireirwo na ti na uru ni to akwaria siasa ri etiguo ndungi cia avoid by the particular point ndikire muhunjia gokongeruta aya nwega muno ndu agitikira gutana thire kaida uthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji Mama Ngina Kenyatta niarikite ndeti-ini ya urigithathi wa giturwa gia president na aroria a Kenya metikire kurumirira mwerekera uria mararutĩirwo ni mwana wake president Uhuru Kenyatta na kiraniro kia ati ndangihitithia muingi Mama Ngina Kenyatta araragia mathiko-ini ma Neli Wanjiku nyina wa muthikabu Agnes Karanja gicagi-ini gia Gabangi Gatundu ya Mũhuro kaunti-ini ya Kiambu. Kuringana na uria mundu areretwo gwake mucii ona ngiumagara guthie in public ndangihota kurumana ikiwi aria acio mararumana tukumatiga oro uguo angikorwo irumi icio ni uria marutirwo magikura ndikimwire ithuĩ tugerie kwendana bũrũri-inĩ witũ na tutwarithie maundu ma bũrũri na mbere na mumenye na kuria murorete na mutongoria wanyu ndangihota kumuonia kuria njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire ndimwire muthie na mbere kumenya ati mutegetina haria mundu aikaire niwe gwikire thambo iriaga na ndari na uru no ningi ukikionio uru ni uria munyiri waku ri wagitithania nake githĩ tũthiĩ na mbere ndikimwire kuria aramuonia murore kuo. Haya mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua niaigite kana niaugite ati ngwataniro ya One Kenya Alliance ni yakuire o riria atongoria a ngwataniro maingirire ngwataniro-ini ingi cia kiuteti. Oho Karua niataririe ati ona gicuranagia iguru ria kuingira ngwataniro ingi mbere ya githurano kinene ari ihenyi-ini ria gutongoria Kirinyaga ta gavana. Martin Munene niagite na gikaro na akahariria riboti ino. Mutongoria wa kiama kia NARC Kenya arorota atongoria angĩ akiuga ciĩko ciao nĩcio cioragire kĩoneki kia One Kenya Alliance, agĩtarĩria atĩ maiguanĩire atĩ magakorwo hamwe makiaria na ngwatanĩro ingĩ. For OKA, it was a coalition of the willing, and I'm referring to it in the past tense in the sense that we came together so that we may negotiate with other coalitions together. Now, the moment colleagues went ahead and signed as individuals, the purpose of the coalition was spent. Therefore, it ceased, even without much more. Ona gukiri uguo Karua arauga ona thutha wa ngwatanĩro ĩyo gukua nĩharĩirie kũruta wĩra nao mbere ya gĩthurano kinene kia mwaka ũyũ. But that doesn't mean we can't work together. We worked together before inking of the deal. We will continue to collaborate wherever we can. And we shall collaborate not just with our friends whom we were with in OKA, but with others
on issues of common interest. And collaboration doesn't mean sameness. Atariria ati ngwataniro ya Mount Kenya Unity Forum ni yarekereria wira wayo wa gutigirira ati gitaro gya gatagati kiena ciama nyingi. Mount Kenya Unity Forum, we have fulfilled some of the goals we set out to do, to uphold multi-party politics. Oho Karua ni ataririe ona atekumania fyo kuria we arorete giuteti. And now Kenya is looking for a formation where we can see a good number of people of goodwill, people who have a past of demonstrated selfless service to the nation. We're looking for leadership with integrity. It is not possible to find a side full of integrity because each side has people with baggage. But it is possible to look for and identify a side that has people who have been patriots, who have been selfless, who have served Kenyans and sacrificed for them. People who have never sacrificed won't begin to sacrifice today. Kiama kia maendeleo ya wanawake nikiendelea na kayo kamwe kunyita mathabaru ta umwe wa aria magiyukia giturwa kia munini wa president ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja. I take their endorsement kindly with appreciation, and I know that they have goodwill towards me and that they have confidence in me. That I appreciate very much. I don't take it for granted. I hear them, but again, deputy is not a position you run for. It's a position someone else names you for. No ona gukire uguo Karua augetewe ona riu ari kihitaitano-ini ya kumatha giturwa kia gavana wa county ya Kirinyaga. A race where I believe we have an assailable lead, and where we maintain that lead to deliver for Kirinyaga, to deliver for Kenya. Hadoine ha Inooro TV de county ni ya Nyeri, jitawu Martin Munene. Niwega muno Martin nyodo wa ripoti ya kukiama kia UDA na ngwataniro ya Kenya Kwanza nigikarugamia Patrick Ole Ntutu kuhurania giturwa kia governor wa Narok. Itwa rirandirwo hindi ya mucemanio wa kwamura wa kumwamura uria urekirwo kiharo-ini kia Ololunga muthenya wa ira ugitongorio ni munini wa President William Ruto. Aria marari na wendo wa kurugama tigiti wa UDA ni hamwe na Charles Nkuli, Korei Olelemein na Soipani Kudate, na ni marianire ni makanyita baru Ole Ntutu. Mwarikitoa mohoro gito Jigawa Boy ndori na ripoti na makeria. Itora ria Olopirik Narok ya irathiro muingi kuma icigo ciothe ithathatu cia ubunge county ya Narok makenyita ugeni atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza. Harambe kuria Patrick Ole Ntutu anegeretwo tigiti wa gukana hitahitanira giturwa kia gavana akirirukia federa ya UDA. Kwa niaba ya watu wengi wa Narok, kwa niaba ya familia ya UDA na kwa niaba ya familia ya Kenya Kwanza, kuwaambia Mheshimiwa Soipan, Mheshimiwa Tongoyo na Mheshimiwa Korei, asanteni sana kwa uongozi wenu na kukubali kumuunga ndugu yetu Mheshimiwa Patrick Ntutu ili awe candidate wetu wa Narok County katika uchaguzi ambao ni wa August tarehe 9 mwaka huu. Mimi nimesema nikiwa ugavana wenu nitahakikisha ya kwamba kila kabila, tuko na kabila 45 ya Wakenya ambayo wako Narok County. Mimi naenda kulinda nyinyi, mali yenu na kazi yenu yote ila ambayo mnafanya. Amugashuje kanene ka aikari milioni 1.1 kuma county ya Narok ni arimi airio ta ngano, mbembe na raithia. Ruto ugite makarutithania wira kwa hakuhi na Ntutu gutigirira arimi ni mona umithio wa thithino yao. Mambo ya maji, tumeweka maji katika town yenu ya Narok. Mimi nilikuja mwenyewe kwa hiyo mradi. Saa hizi tunatengeneza maji, tumeweka milioni 600 pale katika Kilgoris town, na tumeweka milioni ingine 200 katika
Gorian Town, kwa sababu tunataka kubadilisha sura ya Narok tukitumia mambo ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiwa gavana wenu nataka nije nianzishe industry hapa kaunti hii ya Narok. Moja ni meat industry, ingine ni potato industry, milk processing industry, ili vijana wetu waweze kupata kazi kwa hizo industries ambazo tunawazia hapa Narok. Maugite barathi nĩ igĩrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana gũkĩrĩkana nĩ gatagatĩ ka Patrick Ole Ntutu wa kĩama kĩa UDA na mũmbunge wa Narok ya Rũgongo Moitalel Ole Kenta ũrĩa wanĩrĩire nĩ arahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa ODM. Tunataka serikali ambayo itabadilisha maisha ya Wakenya. Wafugaji wapate haki yao, wakulima wapate haki yao. Mimi nataka niwaambie system ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni system ya wananchi. Deep state ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni deep state ya wananchi. Kura zenu na uamuzi wenu ndio utatengeneza serikali ya Kenya inayokuja. Tutaweka member of parliament wa UDA na senator wa UDA na MCA wa UDA na women. Harambee! Thutha wa Patrick Ole Ntutu kunegerwo tigiti wa kurirukia bendera ya kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa gavana kaunti ĩno ya Narok, rĩu aikia kura 300,000 arĩa meyandĩkithĩtie na komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ nĩo metereirwo magatuithania cira nũũ ũgũkorwo gavana wao wa kerĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ole Pirik, Narok ya ithũĩro, njĩtagwo Njenga Wambui. Nega muno mundu gwitwa Njenga wa Wambui ndu wa riboti yo yaku. Tabatikire tugicokera niko kumenyithia ciĩgiĩ atĩ Akenya matemĩrwo milioni 5 nĩ marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Icio nĩ tũkũmenyithio twacokerera reke twambe tũikĩrie.